marũrũ ma aikari a Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makĩrũrũngana na kũmenereria rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na njĩra nene. Aikari maugĩte makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mbatoni ya nyanake mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmagera ngero makiuga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku andũ atatũ nĩ moragĩtwo na njĩra ya ũnyamu, ica ikuhĩ arĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 51 ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo na gũteo mũgũnda-inĩ wake. Mũthuri wa Chimani Fadhili Estate araragwo. Ũngĩtara harĩa mũthuri ũcio oragĩirwo na harĩa posti ya Gatong'orerĩ nĩ handũ mũndũ angĩthi na magũrũ akahonokia mũthuri ta ũcio. Mũthenya ũcio arakuire hatarĩ kĩrĩa gĩatũma oragwo. Nĩtũrutĩte andũ aingĩ maĩ-inĩ moragĩtwo itũra rĩrĩ ritũ, especially ta mũndũ wa nduthi. Wĩna wa Chimani oragirwo haha ningĩ ona kũhũrwo na mahiga. Ona kwĩna mũthuri ũngĩ arutĩtwo haha ũguo. O hau mũthuri ũcio arutirwo makinya matano ũguo nake nĩ arutirwo hau rũĩ. Aikari rĩu morotete abithaa a wathani wa matũra mwena ũyũ makiuga nĩ magĩte kũmahe ũgitĩri wa kũigana na kũmarekereria manyarirwo nĩ ekinaĩ. Ũgwati-inĩ nĩ tũramaka na tũrarigwo thirikari twĩnayo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ especially ona tweta thirikari twamahũrĩra twĩragwo nĩ tũtũmanire na ũrĩa matũmire macokaga gũkinya already mĩkora ĩthiĩte. Na nĩ ũru mũno tondũ mbeca Mheshimiwa Ng'ang'a Kĩng'ara nĩ arutĩte milioni 10 no gũgatuĩka tũtigwakĩrwo posti na mbeca ciĩho na mũgũnda wĩho no mũndũ ũmwe nĩ arũgamĩte ũguo akaiga mũgũnda ũcio ndũgwakwo. Tũraiga atĩrĩrĩ twakĩrwo posti nĩ tondũ nĩ twarega gũkua rĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon Kĩng'ara nĩonanĩtie marakara make na kuga cibũ wa mwena ũyũ nĩagĩte kũruta mũgũnda ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwakwo ceceni ya borithi, akiuga ciringi milioni 10 cigĩtwo keheri nĩguo gũkinyanĩria waki wa ceceni ya borithi. Through mbeca cia CDF nĩ hetwo mbeca ingĩhota gwaka police station gũkũ, no harĩa ingĩenda gwaka police station cibũ nĩ aregeire ho na mũgũnda ũcio waheanirwo nĩ cukuru. Koguo nĩ ingĩũria thirikari na andũ wega metĩkĩre kweheria cibũ hau nĩgetha twake police station, tondũ nĩ njũĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩregete gũtũhe thigari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.